Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Hihi nĩ ũramenyerera ũgima waku wa mwĩrĩ ũrĩa kwagĩrĩire? Andũ makoragwo makĩgiĩka nĩ mathĩna matiganĩte ma mĩĩrĩ, makaga mũndũ wa kũũria ciũria, na angĩ magakorwo na ciũria makaga makarigwo mekũũria atĩa. Na nĩkĩo niĩ Wanjirũ wa Wainaina ndĩkũrehagĩra tabarĩra ya metha-inĩ ya ndagĩtarĩ, kũrĩa ndĩkũrehagĩra ndagĩtarĩ matiganĩte ũkamoria ciũria na magagũcokeria. Tabarĩra ĩno ndĩkũrehagĩra mũthenya wa Jumatano ciarĩkia kwĩhanda wega thinacara cia hwaĩ-inĩ. Na niĩ rĩrĩ gũterebaga njĩtagwo Wanjirũ wa Wainaina. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Thaburi 75 mũhari wa 6 nginya 7. Ibuku rĩa Ngai rĩgakiuga ũũ: no rĩrĩ ti ithũĩro na ti irathĩro, ona ti werũ-inĩ ũtũgĩru umaga. Ngai nowe mũtuanĩri, ũyũ akamũnyihĩrĩria, ũyũ ũngĩ akamũtũgĩria. Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha mothe ma Theophilus manyitanĩire na Dr. Patrick Marai ariwe baba wake wa kĩroho. Nĩ maragwĩtĩra igongona inene rĩa mwanya tarĩki 5 mweri wa 6 rĩrĩa rĩgatabanĩrio kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Na noguo ũgakorwo mũthenya wa mahoya ma o mweri, igongona rĩrĩa rĩkanjĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Niĩ nĩ ngakorwo kuo, ona niĩ ndigatĩra, nĩ tũkanyitanĩra. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV.
kindu twetereire wira warokirie guthira ugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ yaigaya kagaya ruo arĩa atheru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwa mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kĩnene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ndakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie aratakwa mũtigetigĩre ona mwathenio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Titheru we Ngai uri hinya na Ngai uri hoti. Ndahoya utherio na kwamurwo niwe rucini ruru. Ndahoya kuiguirirwo tha niwe ni tondu ni uri hinya muingi Ngai. Thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ nĩ ĩtũiganĩte. Ĩno ĩtoragia Saitani na ĩgatoria Damathia na ĩgatoria mũcukani. Nikĩo twahoya gũtherio nĩ thakame ĩno ĩtoragia wara wothe wa mũcukani. Twahoya kwamũrwo nĩ thakame ĩno ĩtoragia wara wothe wa Damathia. Twahoya gũtherio nĩ thakame ĩno ĩtoragia wara wothe wa Saitani. Nĩ thengio Ngai. Thakame ĩno nĩ ĩtoragia wara wa nyamũ ya thĩ, nĩ ĩtoragia wara wa nyoka, ĩgatoria wara wothe wa Damathia. Rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũgĩra. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gwĩtĩkĩrĩka nĩwe ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ wa gũthaithanĩrĩra bũrũri wa Isiraeli. Nĩ waku bũrũri ũyũ, nĩ waku wa kĩĩranĩro, Jehova mũthamaki wa thamaki, nĩ kĩhumo kĩa mũrataguo Iburahĩmu, na nĩ ngũkũririkania ciĩranĩro werĩire Iburahĩmu. Wamwĩrire nĩ akaingĩha ta njata cia matu-inĩ, ũkĩmwĩra nĩ ekũingĩha ta mũthanga wa iria-inĩ. Thutha wa gwĩtĩkĩra ũmuonie harĩa gũkũrutĩra igongona, ũguo bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai. Na tondũ nĩ tũkũremeire, onaguo no ũkũremeire Mwathani, twahoya ũtũrekere na ũrekere andũ othe a Isiraeli. Jehova mũigua tha we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Igua tha nĩ tondũ wa ciana nyinyi, ciana cia ngenge. Igua tha nĩ tondũ wa athuri akũrũ na atumia akũrũ, arĩa matarĩ na hinya na ũhoti. Nĩ kũrĩ matangĩhota kuma gĩkĩro gĩkĩ mathiĩ gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ, na tondũ nĩ andũ aku marũmbũiye. Nĩ njũĩ nĩ mehia, nĩ njũĩ nĩ waganu, nĩ njũĩ Ngai kĩgongona kĩama nĩ ngoro makũirĩtie nĩ tondũ wa mehia na mawaganu mao. Ngai marekere nĩ tondũ wa thakame ya mũrũguo. Mathambie no matherie nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme. Na weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Ona ithuĩ Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ũirĩtio ngoro nĩ mehia na mawaganu maitũ. Twagũthaitha ũtũrekere. Tũhe gũtaũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ, na tondũ ũratwĩrira na mũgambo mũnene tũingĩre hema-inĩ, nĩ ihinda rĩa kũingĩra hema. Nĩ ihinda Ngai kĩgongona kĩama tũthomete na tũkaigua. Tuonete maũndũ marĩa marĩ kuo ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Tũthomete ũhoro wa mothamaki gũkĩrĩra mothamaki marĩa mangĩ. Tũthomete ũhoro wa ndũrĩrĩ gũkĩrĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ. Tũthomete ũhoro wa kũguũrĩrio na ũgatũnenehera mũno. Ũhoro wa hĩa iria 10 na hĩa iria 7. Nĩ kũrĩ hĩa, nĩ kũrĩ ũthamaki ũgũthengio na ũthire thĩinĩ wa thĩ. Tondũ ũguo nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga. Mũmena Kristo nĩ arahũkĩte na njĩra nene, nĩgetha nyararithie na acambithie rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. No tondũ wĩ Ngai, rũĩrĩra kanitha waku kĩũmbe, ũrĩa ũragũrire na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ kũrĩ andũ tũnyitanagĩra nao marĩ bũrũri wa Isiraeli. Nĩ kũrĩ andũ members a Theophilus online members, ni members a Theophilus Church.
na nĩ maiguĩte mũgambo wa kũingĩra hema-inĩ. Mũthamaki wa thamaki nĩ thengio nĩ tondũ nĩ tũhoete nao na tũkaranĩria nao, na nĩ tondũ wa gakundi gaka kanini gatoĩkaine na gatangĩtaũkĩka. Rekera bũrũri ũyũ wa Isiraeli ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku. Nĩ njũĩ ndirĩ kĩriga maitho-inĩ ma igũrũ rĩerũ, ndirĩ kĩriga maitho-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona itekaga maũndũ mega moiki igũrũ nĩ ndĩrĩũĩ nĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na araika arĩa matũmagwo makonohe nĩ Jehova Jire, na araika arĩa matũmagwo makarũe kana makahorerie nĩ Jehova mwene ũhoti. Ĩtĩkĩra kwĩgocithia na bũrũri ũyũ Mwathani, ũrũĩrĩre na wohere mehia maguo na ũhotanĩre. Gũthaithana gwitũ Ngai wakwa Mwathani wakwa no kuoneke kũrĩ kĩũrimũ. Mahoya maitũ no monekane ta matakinyanĩrĩtie ithimi, no tũĩ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndirĩ hĩndĩ ngakorwo ngĩgũtetia ũthamaki-inĩ waku na mũrutĩre-inĩ waku wa wĩra, tondũ mbara ĩno ĩkuo ĩngĩatũkorerera bũrũri wa Isiraeli. No ũkĩrehe kĩhuhũkanio nĩgetha tũkanje ng'endo ici. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki. Nĩ ũtharaga andũ aku, nĩ ũrũagĩrĩra andũ aku, na ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ. Ndagũcokeria ngatho nĩ gũkorwo ũnjĩhokeire gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Niĩ hamwe na ndungata yaku tũrĩ hamwe na andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩama twathurĩte na tũkorota. Nĩ thengio nĩ gũtwehereria mũrigo wa kĩmako. Nĩ thengio nĩ gũtwehereria mũrigo wa kũinaina. Nĩ thengio nĩ gũtwehereria gĩkuũ maitho-inĩ maitũ. No nĩ twahera mawĩhia na mawaganu ma Isiraeli. Nĩ twahera mawĩhia na mawaganu ma andũ arĩa aitũ marĩ kuo, arĩa tũĩ na arĩa tũtoĩ. Nĩ kũrĩ gĩkundi kĩnene kĩa anake tũhoeire, arĩa makoretwo matũrĩinĩtwo kĩnjeci na rĩu nĩ maingĩrĩte mũtitũ kana kũrĩa maingĩrĩte. Jehova, gũtirĩ ona ũmwe ũtekumĩra. Gũtirĩ ona ũmwe hoeire na ndathimĩte ũtekumĩra mbara-inĩ ĩno. Othe ndamanengera na moko-inĩ maku nĩ tondũ wĩ Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti mũrĩithi mwega, nĩ ngũkenio nĩ wĩhokeku waku. Igũrũ rĩa magongona marĩa mothe tũrutĩte nĩo mamũkĩrĩte, na nĩ ndĩrakwĩrire tũingĩrĩte hema hamwe na ciana citũ. Ũguo ona icio ciĩ nja mbara-inĩ ciĩ thĩinĩ wa hema. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ũguũrio wa ũũgĩ nĩ waku na ũmenyo nĩ waku Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa tũtugĩte naguo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ tũhithĩte ndundu kiugo-inĩ gĩaku. Thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio na mabuku marĩa tũkoretwo tũgĩthoma, mabuku matiganĩte, nĩ ũkoretwo ũgĩtũhe ũhoro wa mahinda maya. Nĩ ũkoretwo ũgĩtũhe ũhoro wa matukũ marĩa tũrĩ. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia mũno nĩ tondũ wa ũguũrio na ũtaũku na ũmenyo Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona gũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Mbara ĩno tũtingĩmĩorota tuge yumĩte kusimu. Mbara ĩno nĩ yaku Ngai. Wĩgocithie nayo no mĩhũthahũthie. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩama kũrũthĩrĩria thakame ĩraitĩka ya ciana itarĩ ũndũ ciĩkĩte. Na tondũ nĩ maithe na manyina mehĩtie, ona ciana ici igakorwo iciarĩirwo mehia-inĩ na waganu-inĩ. Jehova, ririkana maandĩko maku matheru thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli.
eheria thithi wa ciari magego-inĩ mao nĩ tondũ wa rũciaro, nĩ tondũ wa ngenge, na nĩ tondũ wa mehia marĩa mehĩtio nĩ maithe. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, maiguĩrĩre tha no maririkane, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ wega bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, na ti bũrũri wĩ kĩriga moko-inĩ maku. Nĩ bũrũri ũĩ na nĩwe ũrathimĩte. Ona magũkararia na moina njĩra ciaku, tiga kũriganĩrwo nĩ ciĩranĩro iria werĩire Iburahĩmu. Na tondũ nĩ mũrataguo na nĩ mwarĩ ngwatanĩro nake na nĩ mũtũrĩtie ngwatanĩro nake, o ũguo wamũceragĩra arĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli, ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũcerera bũrũri wa Isiraeli. Na weka ũguo, ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Tũtingĩgwatha na tũtingĩthĩgĩrĩria gũkwĩra ũrĩa ũgwĩka. Nĩ gũgũthaitha tũgũgũthaitha mũno, Ngai wa igũrũ. Nĩ gũkũnenehia tũgũkũnenehia mũno, mũrĩithi mwega. Nĩ gũkwambararia tũgũkwambararia mũno. Ona rĩrĩ ũreka ũru wĩ Ngai, rĩrĩ ũreka wega ũkoragwo ũrĩ Ngai, tondũ wĩgocithagia na ciothe. Rĩrĩa gwĩ kũrũrũ wĩ Ngai, rĩrĩa gwĩ kũhũthũ wĩ Ngai. Reke thakame ya ciana ĩtige gũitĩkanga, reke thakame ya andũ ethĩ ĩtige gũitĩkanga. Thakame ĩno Jehova Jire, Ngai kĩgongona kĩa ma, reke ĩtige gũitĩkanga, tondũ wanangi wa ciana ici, mũkaya wa ciana ici nĩ ũkinyĩrĩire matũ-inĩ maya makwa. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ngaĩirwo nĩo, nĩ tũkaĩirwo nĩo, twĩna ndungata na ngombo ya wĩra waku. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ ũhonokio witũ. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hinya witũ na rĩũrĩro ritũ, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa Covenant Prayers kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 89. Tũgĩe kĩrĩko nawe, Ngai wa igũrũ, atĩ nĩ ũgũtũigua na nĩ ũkuũrũrũia ngoro yaku, nĩ tondũ nĩwe mwene ithuĩ. Ũyũ nĩ wĩra wa moko maku. Jehova, ndũkareke ũnyararwo nĩ mũmena Kristo. Ũyũ nĩ uge waku wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli. Ndũkareke ũthekererwo nĩ mũmena Kristo. Andũ aya ona maganĩte, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marekere, tondũ nowe ũratũmire mũrũguo aite thakame ithenya-inĩ rĩa Isiraeli. Ũhonokio wonekane thĩinĩ wa Isiraeli, no ugĩte nĩ waregirwo kuo, na nĩkĩo waikirio kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ, na andũ a ndũrĩrĩ makĩwamũkĩra na makĩũiyũkia. Ũguo ithuĩ nĩ gũciarithanio twaciarithanĩrio na mũtĩ wa mũgũnda, tondũ ithuĩ twarĩ mũtĩ wa kĩrĩti, no tũgĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ wa thakame ya Jesu Kristo. Tũgĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Na nĩkĩo tũrũgamĩte mwanya-inĩ tũgĩthaithanĩrĩra mũtĩ wa mũgũnda, tũgĩkwĩra ũririkane mũkũyũ wa ũrumĩire Isiraeli. Jehova, nĩ tondũ wa kwaga maciaro, ona rĩu maciaro no mage Isiraeli, no ririkana mĩario yaku na Iburahĩmu, ririkana mĩario yaku na Jakubu, ririkana kĩrĩko gĩaku na Isaac. Na tondũ ndũgarũraga uge waku, ringwo nĩ tha Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa mũno wĩ ũhingagia ciĩranĩro, nĩ ndagũtĩĩa mũno wĩ ũhingagia ũrĩa ugĩte nĩ ũkũhingia, no hĩndĩ ya ruo tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Nĩ njũĩ nĩ tũkwaganĩire Ngai, nĩ njũĩ nĩ twĩkĩte maũndũ me magigi, nĩ tũgerete njĩra itangĩkũgocithia, no tũrekere tu Jesu kĩgongona kĩa ma. Tũrekere tu Jesu kĩgongona kĩa ma.
we uyukagia mahoya ma Alawi na tondu nduri murawi ugeraga ngero utamucirithitie na utamwariirie na njira ya iroto na cioneki ndugamite ithenya-ini ria uthinjiri uria uhete no uthinjiri wothe na uruti wa magongona uheaga muhiriga wa Lawi ndambararia moko gwakwa na iguru ngikwira uririkane Isiraeli hindi ya ruo ruru Mwathani twika wa guthikiriria gukaya na guthaithana kwao kungikinyanira Jehova muthamaki wa thamaki ni ugutuigua ni tugukena na ni tugukwira ni wagiriire Ngai ni wega ni tondu wa uthinjiri na igongona riria riarutirwo ni Daudi riria arutĩire thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ wa Arauna Mũjebusi nĩ gĩkuũ kĩerekeire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Isiraeli no igongona rĩa Mũlawi ũkĩrĩamũkĩra na mũraika akĩrwo acokie rũhiũ njora narua nĩ tondũ igongona nĩ rĩtĩkĩrĩkĩte kũngĩkinyanĩra nĩ wĩtĩkĩrĩte magongona marĩa mothe ndutĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndĩ mũhĩrĩga-inĩ wa mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ na ũrĩa wĩhokeire wĩra ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ cokia rũhiũ njora no tige marakara Ngai witũ cokia rũhiũ njora no horerie mbara ĩno tondũ ĩrorete kũnyitana ya mabũrũri na mabũrũri nĩ kũgĩa na mbũkĩrĩra nene Mwathani no nĩ ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũigua na nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wonanĩtie nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mwene thayũ nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mwene riri ndũkarore guoko gũkũ nyambararĩtie rora thakame ya mũrũguo nĩ tondũ nĩwe thambĩtie guoko gũkũ na ĩgagũtheria ndũkae kũrũthĩrĩria guoko gũkũ nĩ gũthahu na nĩ gũthatu no thakame ya mũrũguo Jehova Jire rũthĩrĩria rĩo Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru horeria ũru wothe no horeria marakara andũ aya nĩ megũgwathĩkĩra nĩ megũkũigua na nĩ megũkũrũmĩrĩra angĩkorwo nĩ kũmarahũra wa marahũra kĩroho Jehova hiũhia narua mũrĩithi na mũnabii wa kũmahe kiugo thĩinĩ wa Hosea 14 atĩ we Isiraeli nĩ kũgũa ũgũĩte we Isiraeli nĩ gũkoma ũkomete no ũgeka maũndũ marĩa mataragocithia Ngai ũgeka maũndũ marĩa matararambararithia Ngai tũragũthaitha twĩna ruo rwa ngoro nĩ tondũ wa amwe aitũ arĩa twendete na tũnyitanagĩra nao na tondũ nĩ maiguĩte ũrutani wa gũtonya thĩinĩ wa hema no ndũ tũkawanĩrĩra mũno na tũkawaria mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ iguĩra rũciaro rũrũ tha iguĩrĩra aya manyitagĩrĩra hĩa cia kĩgongona gĩa Theophilus Church na tondũ nĩ gĩgũkũgocithia thĩ ĩno yothe Ngai Jehova tiga gũkira tũkĩrĩraga maithori tiga gũkira tũgĩthaithanaga Ngai tiga gũkira tũgĩgwĩtaga Abba Father tiga gũkira tũkiugaga Father hingũka ũtũthikĩrĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ũtũthikĩrĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ũtũthikĩrĩrie no tũigue rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ thengio Ngai thakame yaku nĩ itĩkĩte thĩinĩ wa Isiraeli thakame yaku no njigũ mũtharaba igũrũ reke thambie na etherie waganu ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa Isiraeli nĩgetha marakara ma Ngai Ithe matige gũkinyĩrĩra bũrũri ũyũ nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndahoya ndĩnyihĩtie mũno njũĩ we nĩwe Ngai witũ na ndĩrakũhoya ndĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa Kiambu County itũũra rĩrĩ rĩa Njatha-inĩ gĩtũmi kĩa ngũgwetera itũũra rĩrĩ na ngũririkania Mwathani
nĩ tondũ maandĩko nĩ marĩtie thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ahibirania atĩ o ta ũrĩa ngũkũ ĩcokanagĩrĩria mathagu tũcui ngurue-inĩ ya mathagu mayo hĩndĩ ya ũgwati yoka, ũguo noguo Mũisiraeli agacokanĩrĩria andũ arĩa marĩ ake. Rĩrĩa bũrũri ũyũ wanagĩa thĩna wa bomb blast, Mũisiraeli nĩwe wakinyire mbere gũthara Mũkenya. Rĩrĩa bũrũri ũyũ wamomokeirwo nĩ nyũmba ya mbarĩ ya kĩhonge, ngũkũririkania Mũisiraeli nĩwe wakinyire mbere gũthara Akenya. Nĩkĩo ndikũigua thĩna kana kĩeha ngĩrũgama mwanya-inĩ ngĩkwĩra ũtũririkanĩre bũrũri ũyũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, kwanekĩka maũndũ maingĩ na makaigua mbui tũmarĩa mbere, ona ithuĩ tũririkanĩre o Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ kĩgongona gĩtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũtheru Isiraeli kĩgongona kĩa ma. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Teithia mũrũguo ũyũ warekire ambwo mũtharaba igũrũ. Teithia thakame ĩno yaitĩkire. Teithia ruo rũrĩa iguire na njĩra ya gũthahũra bũrũri ũyũ. Marekere Ngai. Tũrekere Mwathani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mena ruo twĩna ruo, mena thĩna twĩna thĩna, kwĩna kĩrĩro twĩna kĩrĩro, nĩ tondũ nĩ bũrũri tũtĩĩte. Wĩ moko-inĩ maku, ũrĩithie na wĩgocithie naguo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Eno nĩ mũrata wa Ngai TV. Thaburi 75 mũhari wa 6 nginya 7 ibuku rĩa Ngai rĩgakiuga ũũ: no rĩrĩ ti ithũĩro na ti irathĩro ona ti werũ-inĩ ũtũgĩru umaga. Ngai nowe mũtuanĩri, ũyũ akamũnyihĩrĩria, ũyũ ũngĩ akamũtũgĩria. Archbishop John Gĩthire wa makanitha mothe ma Theophilus manyitanĩire na Dr. Patrick Marai ariwe baba wake wa kĩroho. Nĩ maragwĩtĩra igongona inene rĩa mwanya tarĩki 5 mweri wa 6 rĩrĩa rĩgatabanĩrio kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Na noguo ũgakorwo mũthenya wa mahoya ma o mweri, igongona rĩrĩa rĩkanjĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Niĩ nĩ ngakorwo kuo, ona niĩ ndigatĩra, nĩ tũkanyitanĩra. Eno nĩ mũrata wa Ngai TV. Wĩ mwega mwĩroreri wa mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthire wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe
na tuiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai, ũkatunyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra naniĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ njũĩ twĩ hamwe mũno, na nĩ njũĩ nĩ ũranjigua wega na nĩ ũranyita wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe ihinda rĩrĩ na Ngai gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ. Watinda atĩa kũrĩa watinda mũthenya wa ũmũthĩ? Ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ twatinda twĩ mũthenya mũteng'eru mũno, na twatinda tũrathimĩtwo nĩ Ngai. Rũcinĩ noguo itanahota kũingĩra, nĩ ngomire na ndakoma wega ndĩtambũrũkĩtie ta mũndũ ũtarathiĩ wĩra na ta mũndũ ũtoima na ũndũ angĩka, na gũgĩkoma no kwega ndoitũ. No ihinda rĩa Jambo Radio nĩ ingĩingĩrire na twakĩgĩa na mahinda mega marĩa Ngai atũheire. Ona rĩu no ndaingĩra ihinda rĩrĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na nĩgetha Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Ũguo reke njuge Ngai nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Na andũ nĩ mara complain notice itiraingĩra, andũ matiraratwo. Nĩ twaingĩra YouTube-inĩ, ndiramenya tũgwĩka atĩa, tondũ na gũkũ gwitũ kũronania gũtirĩ na thĩna, no tũgũkĩmenya nĩ atĩa. Ũguo we waratwo ũkageria gũcĩra mũndũ ũcio ũngĩ, na ũkageria gwĩkĩra status-inĩ nĩgetha mũndũ akona twĩ live, to notification ndiũĩ nĩ atĩa ĩkĩte, no nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani, nĩgetha tũthaithe Ngai na twĩtĩkie Ngai na twĩhoke Ngai maũndũ-inĩ mothe. Tũrehoka Ngai nĩgetha Ngai ũyũ atũrathime na atwarane hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, na ira nĩ tũrathoma ngire scripture nyingĩ, na andũ marakĩnjĩra nĩ ndateng'era mũno, no ũmũthĩ ndigũteng'era. Tũgũthiĩ o kahora ariũ a baba na arĩa a baba, tũgũthiĩ o kahora nĩgetha tũtwarane hamwe, ona gũtuĩka tũkũingĩra ũhoro-inĩ wa reference twakinya mwena ũyũ ũngĩ page 5, tondũ chapter 5 nayo ĩna rũgano rwa ũmũndũ, na nĩ rũgano rũgũkorwo rwĩ rũritũ mũno chapter 5, na nĩ wega nĩ nyendaga kũmũ prepare tene, na rwĩna gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Mwathani Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha na kũiguĩrĩra tha, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Ũguo twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 4, ira tũrambagĩrĩria kamũraini ka 4, no nĩ tũrathomire references cigana ũna. Nĩ ũkũririkana, no nyende ũndirikanie tũrathomire rĩkũ na rĩkũ. Niĩ nĩ ngũkũririkania iria ndĩraririkana 2, Isaia 30 kwambĩrĩria 1 nginya 5, Isaia 31, na noho no tũrathire tũrathoma ibuku rĩa thimo. Nĩ ũkũnjĩra nĩ thimo cigana,
na ũnjĩre mabuku macio mangĩ nigetha menye kana hihi nĩ mũraririkana, tondũ nĩ wega gũkũrana mahinda na mathaa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa twarĩtie kana marĩa tũrathoma. Ũguo no nyende ũndirikanie atĩrĩrĩ, tuima Isaia 30 na 31 rĩ, tũrathomire thimo cigana, Proverbs cigana, na tũrathomire scripture cigana. Tũtegũtara iria ndĩragwetaga ũguo tũtegũthoma rĩ, iria tũrathomire hasa, icio nĩ cikoragwo igĩtaranĩrio hamwe. Na angĩkorwo ũmũthĩ ndĩrerwo nĩ Wanjirũ nĩ yarehe, leo imeleta notification. Kũgĩciria no kĩrĩa no maũndũ macio we, ũmũthĩ nĩ yahonoka piũ. Ngai witũ no mwega angĩkorwo nĩ ciarehe. Nĩndona Sarah twĩrĩte tũrathomire thimo 3:15 na thimo 17:19, na nĩ wega mũkageragia kwandĩka na kũnyita maũndũ maya. Tanjĩragia atĩrĩrĩ, proverb no yo thimo. Proverb nĩ kĩĩ na Gĩkũyũ? Ndikae kũhĩtia, tondũ mũndũ no ecirie Proverbs nĩ yo thimo. Tũrĩ o hamwe? Mũndũ no ecirie Proverb nĩ yo thimo, tondũ na Ellen arĩ kũrĩa Spain andĩkĩte Proverbs 3:16 na Sarah akandĩka thimo 3:15 na thimo 17:19. Sarah Wanja nĩ Ezekiel 5:5 na Ezekiel 7:5. Nĩ ngwenda mũriganĩrwo. Yes, Sarah Wanja njĩra yes, Proverbs nĩ yo thimo. Mũndũ ahota kũhĩtithania, wĩcirie thimo tiyo Proverbs. Ĩna thimo na Gĩthweri ĩtagwo atĩa? Kana nĩ simo? Thimo na Gĩthweri ĩtagwo atĩa andũ a Ngai? Lois Mwĩhaki aroiga nĩ thimo 3:15, thimo 17, 11 to 12, to 19, Ezekiel 5:5, Ezekiel 7:5. Thimo na Gĩthweri ĩtagwo atĩa andũ a Ngai? Thimo na Gĩthweri nĩyo sio thimo, ni mithali. Ni methali kana ni mithali? Methali. We nĩ wanyita. Ũmũthĩ ndikwendaga tũrore reference yo na ĩmwe, tondũ ira nĩ tũrarorire reference itiganĩte, na rĩrĩa tũrarora references cia maandĩko nĩ wega rĩrĩa wiki ũkageria gũcokera nĩgetha ũkanyita wega. Ona no ũgĩe na revelation ya igũrũ mũno, no tũthomithie. Bwana Yesu asifiwe sana. No gĩtũthomithie tũngĩkena mũno, tondũ nĩ mũĩ kĩgongona gĩkĩ gitũ tũtirĩ ngarari, na nĩ tũkenagĩra andũ arĩa angĩ onao makĩruta wĩra wa kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Ndiendaga kuga no niĩ mwĩte, ndikwenda gũkinya level-inĩ ya Elijah atĩ no niĩ ndigarĩte Mwathani, rĩu anabii othe nĩ makuĩte gũkũ, arabu arĩa angĩ nĩ metukanĩtie matuĩkĩte anabii a Baali. Rĩrĩa ũkeyona wĩ mũndũ kũrĩ, ũgakora wĩ kĩndũ hatarĩ. Rĩrĩa ũkeyona wĩ mũndũ mwĩte, ũgakora wĩ kĩndũ hatarĩ. Rĩrĩa ũgekora wĩ mũndũ mũthure, ũkeyona wĩ mũndũ mũthure, ũgakora wĩ kĩndũ hatarĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩngenaga mũno nĩ kiugo kĩa Ngai, tondũ gũtirĩ hĩndĩ kĩhĩngĩcaga, na kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ kĩgarũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Nikwenda tu prepare mũno ũhoro wa Ezekiel 15, tondũ ũhoro nĩ Ezekiel 5, tondũ ũhoro nĩ ũgwĩcenjia. Nĩ tondũ ngũthomaga Ezekiel 5:15, nĩ ngũmĩroraga
tondũ nĩ ngwĩciragia ũhoro wa kũmenwo na kũnyararwo. Hena gĩthomo ngũthondekaga gĩa kũmenwo na kũnyararwo, na nĩ kũ-directĩte hau, no tũtigũkĩamba gwĩka atĩ hau. Haya, twĩ thĩinĩ wa Ezekieli 4. Reke tũingĩre kamũra-inĩ ga 6 na ka 7 na ka 8 na ga 9 na ga 10. Tũthome twĩ hamwe tuothe. Maandĩko matheru maroiga atĩrĩrĩ, na ningĩ wahingia matukũ macio ũkome mwena waku wa ũrĩo, ũkue waganu wa nyũmba ya Juda matukũ 40. Ningĩ mũthenya o mũthenya ũtuĩke ta harĩ mwaka ũmwe. Haha nĩ tũkuoya karamu na karatathi twambe tũgĩe na mathabu, na ngwĩciria tũkũhũthĩra rũũri rwĩho twathomaga rwĩtagwo BODMAS. Ũguo tũkũhũthĩra marũũri mothe ma mathabu. Ũguo nĩguo ngũtuĩrĩire. Tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ka 7. Nawe ũikare werekeirie ũthiũ waku harĩ ũhoro ũcio wa gũtharĩka Jerusalemu, nakuo guoko gwaku gũkorwo gũtarĩ kũhumbe ona ũrathe mohoro ma atĩ rĩũkĩrĩrwo. Na atĩrĩrĩ, nĩ kuoha ngũkuoha na mĩhĩndo ndũkegarũre. Na haha thikĩrĩria mũno, nĩ kuoha ngũkuoha na mĩhĩndo ndũkegarũre na mwena ũyũ kana na ũrĩa ũngĩ, o nginya hĩndĩ ĩrĩa ũkahingia matukũ maku ma gũtharĩkanĩra. Ta wĩcirie ũhoro wa toro ũyũ wa gũkoma. Ndakũririe ũhoro ũyũ nĩ mũritũ, na nĩ waigua nginya mũndũ ũyũ arerwo nĩ ekuohwo nĩgetha ndakae kwĩgarũra mwena wa ũmotho kana wa ũrĩo. Tathikĩrĩria ũigue raini ya 9. Ningĩ wĩyoere ngano na cairi na mboco na ndengũ, ici nĩ irio cia Ngai, na mwere na ngano njirũ, ũciĩkĩre kĩnya-inĩ kĩmwe, ũcoke wĩthondekere mũgate nacio. Naguo mũgate ũcio ũkaũrĩa matukũ mothe marĩa ũgakoma, o handũ ũngĩkĩhũta, o handũ ũngĩaga toro, angĩkorwo hinya ũyũ wothe wĩ haha. Na mwena naguo, ũguo nĩ ta kuuga matukũ 390. Matukũ 390, 390 days. Bwana asifiwe sana. Teke ngũthomere laini ya 10 ũguo ndakwĩra. Nacio irio ciaku iria ũkarĩaga rĩ, nĩ gũthimwo igathimagwo na ratiri, o mũthenya ũmwe cekeri 20. Nacio irio icio ũcirĩangage na mathaa. Nĩ mũigua hau andũ a Ngai ti kũrĩaga ũguo bogotharĩ. Ũyũ erirwo arĩangage na mathaa, ti kũrĩa tweragwo tũrarĩa ta thũkũmũ. Thũkũmũ nĩ ndũ, no ũyũ ũrĩte ta thũkũmũ. Rĩu marĩ aciari tene marĩ ciugo nditũ. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩ wega kũmenya mathaa ma kũrĩa. Bwana asifiwe sana. No nĩ kũrĩ andũ matakĩhũnaga, ambĩrĩria kũrĩa rũcinĩ arĩtiga kũrĩa koma. Na nĩ wega kũrĩa na mũbango, na ona tani nĩ nyendete kũrĩa mũno. Arata akwa arĩa hakuhĩ manjĩraga ndĩyende ndĩe wega hũne. Wĩyende Bishop ũrĩe na ũhũne. Haleluya. Tareke tũthiĩ mũrango wa raini ya 11, mũgendi wa 11 na 12 nĩgetha tũnyitithanie ũhoro ũyũ. Onamo maĩ marĩa ũkanyuaga rĩ, nĩ gũthimwo magathimagwo, o gĩcunjĩ gĩa 6 kĩa hini ĩmwe. Namo maĩ macio ũmakundage na thaa,
ona mo mayo makundage na mathaa tau maya makwa mwathani nĩ mathira ndikana mũngĩareka ngĩre tũmaĩ tũngĩ no this time round ndikũgĩra tũhehu kũgĩra tũkĩrĩa tũmaĩ o hĩni ĩmwe ya maĩ nĩ ũtarĩirie ũrĩa ũngĩmenyua niĩ kwendaga tũrĩkie nginya 12 nacio irio ciaku nĩ ũgacirĩaga irugĩtwo ta ndumbuya cia cairi na ũkorwo ũcirugĩte na mwaki wakĩtio na mai momũ ma andũ haha ũthikĩrĩrie mũno na ũcirĩe ũkĩonagwo nĩ andũ kana nĩ maĩ momũ tandĩka na gĩthũngũ hau mũndũ ũgwĩtwo Lucy tũthome na gĩthũngũ thĩinĩ wa Ezekieli 4:12 na wandĩke na gĩthũngũ ithuĩ nginya tũrĩ wacomi to harĩ ũndũ ndĩrenda tũmenye mũtikegũmĩre handũ haha na mũtigakorwo na ihenya nao tondũ gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio na njetereire twandĩkĩrwo na gĩthũngũ ibuku rĩakwa rĩa gĩthũngũ nĩ ngũrĩrehe gũkũ nĩ ngwĩra Grace Wambui andehere ibuku rĩakwa rĩa gĩthũngũ gũkũ rĩu rĩngĩ nĩ ndahandĩire mwanake wathiaga kũndũ gwĩtwo Canada no Belgium kana Canada erĩ nĩ mahandĩirwo na ngĩkĩmera mathiĩ makinya mathomage nĩgetha andũ aya Ngai ma understand nĩngwenda tũingĩre Ezekieli 4:12 yandĩkĩtwo na gĩthũngũ na ndona Waithĩra akiuga andũ arĩa marutagĩra nĩ moĩ mathaa mũno ma kũrĩa na marĩaga irio nyingĩ ciĩkagĩrwo gĩtarũrũ tene kana nĩ tene mekagĩra gĩtarũrũ magekĩra irio gĩcinia kana nĩ kũhakinyonaga ũkĩatwo ũguo na gĩciko gĩa kũrĩa tĩri nĩkĩo gĩa gĩciko ta gĩa kũrĩa gũtaha tĩri ũgakora nĩ takĩo kĩraihũra haleluya ndenda mũkorwo mũkĩrikĩra ũndũ-inĩ ũyũ kuma harĩa twambĩrĩirie 6 ndenda mũkorwo mũkĩrikĩra ũndũ-inĩ ũyũ na ngetĩkia Ngai witũ nĩ mwega na no njetereire Lucy atwĩkĩrĩre laini ya 12 tu na gĩthũngũ tondũ haha andũ aingĩ nĩ makararanagia mwathani arogocwo mekĩraga irio icio gĩcinia-inĩ gĩtagwo gĩcinia utachukua mafi ya mtu ino ni githweli nasi kama uniatwandikira utachukua mafi ya mtu uwashe moto uoke mkate haleluya na kula mbele ya watu semeni haleluya can somebody say amen tadikiririe mwigwe ya githugu eat food as you would loaf of barley bread bake in the sight of the people using human excrement for fuel. Bwana sifiwe sana. Masinya yake roiga atiriri and you shall eat it as a barley cake baking the sight of human dung. Yani kiu ni githungu kingi. Hallelujah. Nĩ Ngai ũrathana na Ngai ũyũ ũrathana rĩ arathana na gĩtũmi gĩake nĩ ngwenda wĩcirie ũhoro wa gĩko kĩa mũndũ
Ngai agĩgĩtua mwaki. Na nĩngwenda ũikare meciria-inĩ macio tondũ mwambagĩrĩria kuga nĩ mũraira ngoro. Ngai ũratua gĩko gĩkĩ mwaki, nowe warĩtie na Mũisiraeli thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia Maathani atĩ rĩrĩa Mũisiraeli athiĩ gwĩteithia, akoya gacakũri akenja karima, ageteithia, agacoka agathika, atĩ nĩgetha Ngai ndagakorwo nĩ aroka-ĩ, airio ngoro nĩ kĩoro gĩaku kana nĩ gĩko gĩaku, airio ngoro nĩ gĩko gĩaku, akũrume. Atumia Mwathani arogocwo. Airĩtu Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndiramũtarĩria, ndiramwĩra handũ haha hena ũhoro, ngwenda tũmenye ũhoro wĩ thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ itũ. Kĩrĩa Ngai aroiga no kĩmũirie ngoro, no kĩo Ngai aroiga gĩakie mwaki, no ruge mũgate ũrĩa andũ othe magĩkwĩonagĩra. Ta wĩcirie ũhoro wa gĩko gĩaku kĩa mwĩrĩ, na ũmũthĩ mũnjĩtĩkĩrie na mũtikaigue thĩna, mũreke hũthĩre gĩko kĩa mũndũ wa nja kĩa ihinda rĩake rĩa mweri. Andũ aingĩ mĩrimũ ingĩ marwarĩte matarahona nĩ tondũ nĩ mwarigirwo nĩ kũhitha gĩko kĩanyu kĩa mahinda manyu ma mweri, na mũkĩaga gũgĩte kũrĩa kĩagĩrĩire, na nĩ gĩko kĩgwetagwo nginya presence ya Ngai ĩkagwa thĩ. Nĩ hinya wa Ngai ũkaga ũgagũcokeria hinya. Bwana asifiwe sana. Ciana citũ, aciari aitũ nĩ manairia Ngai ngoro na gĩko gĩkĩ. Andũ nĩ manarumwo makarumĩka na gĩko gĩkĩ tondũ mwanagĩte maitho-inĩ ma andũ. Nĩ kũrĩ manaruta padi ciao magate kanitha-inĩ, ona rĩu nĩ ũgũkora cithinĩkĩrĩirio kũu cioro-inĩ, no mũndũ ndarĩ na thithi. Angĩkorwo kanitha-inĩ nĩ ũrathinĩkĩrĩrio ũguo-rĩ, ĩnaguo bara kũrĩa iteagwo bara. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ, no ũnyitũkio nĩ mũrimũ nĩ gĩko kĩu. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ, no ũnyitwo nĩ mangũ mwĩrĩ-inĩ waku nĩ tondũ wa gũte gĩko kĩu handũ o hothe. Ũrutani ũyũ Ngai arenda gũtũruta nĩ ũrĩkũ mũthenya wa ũmũthĩ? Wate gĩko gĩaku no gĩtuĩke mwaki, na gĩtuĩke gĩa kũruga keki, gĩtuĩke gĩa kũruga mĩgate ya moko, no kerwo mĩgate ĩyo ũmĩrĩe andũ othe makĩyonagĩra. Haha hena ũhoro. Ũngĩkorwo wĩ mũtumia wanagĩa na thamiri ya mwĩcuko, atĩ harĩa wanateanga gĩko gĩaku gĩa thakame hana iria andũ ngoro, kana hana rakaria Ngai, nĩ ũbatiĩ nĩ kũhera. Na nĩ ngũkũruta ũndũ wĩ thĩinĩ mũno, wakorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra kũrutĩka, na wakorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra kũigua. Bwana asifiwe sana. Kĩhumo kĩa masturbation, kĩhumo kĩa ũmaraya, kĩhumo kĩa mĩrimũ mĩũru na kĩa lesbianism
nĩ kũrekererio twarekereirio, nĩ kũirigũrĩrwo twairigũrĩirwo, tondũ gĩko kĩa mĩĩrĩ itũ nĩ kĩairirie Ngai ngoro. Ngai witũ arotũteithia. Tareke nyingĩre ũthamaki-inĩ wa ciana hanini iria icenjagio diapers. Nĩwe ũninithĩtie rũciaro rwaku tondũ ndũmaindaga gũte diaper ya mwana waku harĩa wakinyĩrĩra. Na kĩoro kĩu tu gĩkĩ kĩa mwana no kĩiragia mũndũ ngoro, na mũndũ no arĩrakara. Na nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩkĩona mũndũ arakare mũndũ wa Ngai airio ngoro nĩ kĩoro kĩu tondũ nagĩte harĩa hagĩrĩire. Nĩ warumithia mwana, na tondũ nĩ indo cia na thĩinĩ ciumire thĩinĩ wake wacite kũrĩa citagĩrĩire, mwana ũcio akagĩa na thĩna wa ihiko, akagĩa na thĩna wa kĩndũ gĩgwĩtwo kaingĩra kĩgongona-inĩ kĩa lesbianism, kĩgongona-inĩ kĩa masturbation na kĩgongona-inĩ kĩa gayism. Tondũ nĩ ũregire kũhitha njaga ya mwana waku yorotwo, nĩ ũregire kũhitha gĩko gĩaku worotwo. Na worotwo, angĩkorwo Mũisiraeli kiugo kĩa Ngai gĩtwĩrĩte athĩtwo angĩthiĩ handũ eteithie nje karima, acoke athike Ngai ndakae kũirio ngoro nĩ gĩko gĩaku, nĩgetha ndũkae kwĩrumĩrwo. Wakararia kiugo gĩkĩ nĩkĩ? The time wate kĩoro kĩa mwana waku barabara, nĩ kũrumithia warumithia mwana ũcio, na nĩ wamũgerithĩria ruo-inĩ. Na nĩ kũrĩ andũ metĩkĩtie atĩrĩrĩ ona ũmũthĩ, tiga nĩ harĩa maũndũ mathũkire, atĩ angĩkĩra iria rĩa ng'ombe maĩ, ng'ombe icio nĩ ciahuna. Ũcio nĩ wĩtĩkio wa mũndũ, na nĩ ũkoraga nĩguo kũrĩ. Ariũ na ithe witũ, no njage gũkorwo ngĩiguĩka ũrĩa ndĩroiga, no nĩ inyuĩ mũtũmĩte njaga ya ciana cianyu yonekane, na nĩ inyuĩ mũtũmĩte ciana cianyu irimwo, ikaga athuri ikaga atumia, igatuĩka mbũrĩri ikaingĩra ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, tondũ kĩoro kĩao wagĩteire bara, na nĩ kĩairirie mũndũ ũmwe wa Ngai ngoro. Hihi agĩtua mata kana akĩrakara kana akĩaria mĩario ĩrĩa aririe. Ona we gĩko gĩaku gĩa kahinda gaku ka mweri nĩ ũrĩa ũkoragwo wĩbangĩte na ũrĩa gĩkoragwo kĩbangĩirwo, na nĩ ũĩ no ũrathiĩ ũgĩgĩteaga na kũu bara, ndũkwenda kũmenya. Ũkoya ũgathiĩ ũgaikia kĩara-inĩ kĩ hau bara-inĩ ĩyo ĩ hau hanyu, andũ othe makairio ngoro nĩkĩo. Nĩ harĩ hĩtũkĩra mũraika wa Ngai airio ngoro nĩ gĩko kĩu gĩaku. Nĩ kũrumwo ũrĩrumwo kana nĩ kũrathimwo ũrĩrathimwo. Nĩ mũkwenda kũigua maũndũ macio kana tũtigane namo? No rĩu ndingĩtagarara haha, na ndakwĩra atĩrĩrĩ, tũrarutana ũhoro wa ũmũndũ. Na tondũ nĩ kũigua ũraigua rĩ, na nĩ kũnyita ũranyita maũndũ maya rĩ, ndũtige kwamba kũhĩkĩka tũtaingĩrĩte thĩinĩ wa Ezekieli 5:6-7. Wakĩirio ngoro nĩ haha kĩambĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Kana ta hau tũtibatiĩ kuga Mwathani arogocwo, mũkwenda njĩke atĩa? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩkorwo wĩ mũtumia wanate gĩko gĩaku bara, nĩ ũbatiĩ nĩ kwĩrira na gũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, uge ndaneka ũguo Mwathani. Na angĩkorwo gĩko gĩakwa kĩana kũiria ngoro, njehereria kĩrumi gĩa ciana ciakwa. Angĩkorwo niĩ ndikĩrĩ ndagĩte gĩko gĩakwa, no ndanate diaper ya mwana barabara, igathiĩ kĩiragia andũ ngoro na ĩgokerangĩtwo nĩ ngari ihĩtũkĩte andũ makoranagia nĩkĩ kĩu. Menya warangithĩrĩria ũtũũro wa mwana ũcio. No maũndũ ta maya mũndũ atangĩgĩtĩkia gĩthire. Ũkwenda gũkorwo nĩ maĩ ũrahũra na ndĩrĩ, maũndũ ta maya nyendaga kũrutana ngĩkundaga tũmaĩ. Amen. Bwana asifiwe sana. Na korwo twĩ hamwe mũnjĩre twĩ hamwe, na korwo nĩ mũnogire mũnjĩre nĩ mũnogire tũinũke. Nĩ no gwĩkomera.
ũngĩrĩa irio ciaku na gĩthimi, ndũngĩthumbũrwo nĩ nda. No ũngĩrĩa irio ciaku na mũkoroko, no ũrĩ ibada na no ũrĩ hũhita. Ũguo mũthiĩre waku wa kĩoro no ũthiĩ handũ hothe. Na tathikĩrĩria ngwĩre, thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ kĩarĩtie ũhoro wa mũkoroko, Ngai nĩathũire mũkoroko. Na rĩrĩa Jesũ aingĩrire kwa mũthuri wetagwo Simeoni, akĩrugĩrwo irio, andũ moigire nĩ mũrĩi mũno, ararĩa na mũkoroko. Makĩririkanaga watho wa Musa nĩ ũgirĩtie mũndũ kũrĩa na mũkoroko. Tondũ ũrarĩa na mũkoroko ũcoke ũthiĩ bata kũ? Nĩtũrangithĩtie na nĩtũninithĩtie ciana citũ nĩ tondũ wa gũteania cioro ciao barabara-inĩ. Ngai witũ arotũteithia na tũhera mũno. Nĩ maũndũ mamwe ma marĩa manyinyi mũno na marĩa tũtangĩigua makanitha-inĩ maitũ, tondũ gũgũtuĩka nĩ ũkũigua andũ ngoro mũhunjia, na nĩwamenya hĩndĩ ĩyo wahota kũhunjia ũguo andũ mage kũhotha, tondũ andũ nĩ makĩirire ngoro mũno. No mũiraga ngoro nĩ maũndũ marĩa mũreka mataragocithia Ngai. Rĩrĩ nĩ iherithia ta rĩrĩa rĩagĩire hĩndĩ ya Nuhu, ariũ na arĩ ithe witũ. Andũ mathire gwĩteithĩria thabina-inĩ, no mamĩthambirie. Wĩ mũtumia ũkinyĩtie ihinda rĩake, menyerera mũno gĩko gĩaku ndũkanagĩte bara. Reke ngũrie ũndũ, angĩkorwo wĩ ngari-inĩ yaku ũnyitwo nĩ kwenda gũtua mata, ũtue mata nĩ ũiragia mũndũ ngoro-rĩ, gĩko kĩu kĩngĩ tũtegũtinda tũgĩkĩgweta. Mũraika wa Ngai angĩkorwo nĩ ekũgeraga barabara-inĩ na ndũnagĩthika, airio ngoro nĩkĩo, nĩ kũrumwo kana nĩ kũrathimwo. Nĩ andũ aingĩ mahunĩire gĩko-inĩ kĩao gĩa kahinda ka mweri. Ngai arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Tũraherithĩka, ithuĩ tũtikwĩrwo tuoe gĩko gitũ tũruge twakie mwaki naguo. Tũraherithĩka maciara-inĩ ma nda citũ atumia. Tũraherithĩka rũciaro-inĩ rwa mũthithimo witũ, tondũ wa kwaga kwĩmenya na gwĩtaũkwo, kwaga kũrĩa irio na gĩthimi, kwaga kũnyua maĩ na gĩthimi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Twanegereria irumi-inĩ tũtoĩ, twanegereria ruo-inĩ tũtoĩ, twanegereria thĩna-inĩ tũtoĩ, twanathiĩ cioro kũndũ oro ũguo na tũkaga gũcithika. Ngai akairio ngoro nĩ cioro icio. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na nĩkĩo wonaga wabici nyingĩ nĩ ikoragwo na mĩkebe ĩyo na andũ arĩa mathĩrĩirio wĩra ũcio, no gatagatĩ-inĩ ga gĩko gĩaku ũrenda gwĩthinĩkĩrĩria kĩoro-inĩ kĩirie andũ ngoro, na kwĩna mĩkebe ĩrĩa ĩheanagwo, no we ndũngĩona time ya kũhũthĩra ihinda rĩu ũrĩa rĩagĩrĩire. Nginya na gwĩthamba kũrĩ we akoragwo arĩ thĩna. Ngai arotũteithia mũno. Waya gũkorwo
gĩko gĩaku kĩrĩa kĩanoneka gĩkairia Ngai ngoro nikĩo kĩranyararithia na kĩranyarithia rũciaro rwaku rwa airĩtu magatuĩka ũguo kĩhũngũ-inĩ ũguo tondũ nawe nĩwatuĩkire careless ũkarigaga mwana ũyũ wakwa nĩguo mandĩmũthomithĩtie rĩ mana nĩguo thomithĩtie makanyabu magathomithia geke nginya gathomete nginya ma PhD na ikaraga oro ũguo nĩ tondũ nawe gĩko gĩaku ndwamenyereire kĩrĩa kĩombire mwana ũcio. Haleluya. Egethire nawe wĩ maũndũ. Bwana asifiwe sana. Menyerera. Ndukanikinyĩrĩrwo nĩ mũgambo ta ũyũ wa kwĩrwo gĩko gĩaku ũgĩtue mwaki na waigua ũkĩrwo atĩ ũruge keki ũrĩa andũ othe makĩonagĩra nĩ tondũ keki nĩ kĩndũ gĩ cama mũno no wa imagine ĩrugĩtwo nakĩ angĩkorwo biogas nĩ hĩndĩ andũ maramĩtĩkia ya mai ma ng'ombe rĩ ono mũthĩ ũkiugaga nĩ biogas ndĩraruga nayo gĩtheri biogas ũkona mũndũ nĩ amba gwĩthithimũkwo. Hallelujah. Keki umenye nĩ kĩndũ gĩ cama mũno kĩndũ kĩmenyagĩrĩrwo gĩgĩthondekwo no werwo mwaki wa keki ĩyo harĩ okuma ũgĩtinia keki rĩa mbere ũguo na rĩa kerĩ ũikarĩte ũguo na gakirathi ta mũtongoria ũyũ wa Waithĩrama mũriũ ũyũ wa Waithĩrama ũikarĩte wega ũguo matagĩtonga ũgaiame nĩ kanitha ũikarĩte ũguo ũkareherwo tũmaĩ kwanja twa karad tigata tũtũ twakwa tũtarĩ kara. Bwana asifiwe sana. Ũgakĩigira tũmaĩ hau ũgacoka ũgakĩreherera kametha haha ũgatinia gakeki ũgĩthiĩ gũikia kanua ũkaririkana keki ĩyo ĩrugĩtwo nakĩ no kerwo wĩke ũndũ ũcio andũ othe makĩwĩonagĩra. Haleluya. Wĩke ũndũ ũcio andũ othe mawĩroreire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Karibu tareke ndĩmũhe ũhoro wa andũ aya gũkũ kwanyu na tũkorie menyagĩra kũ maũndũ mangĩ o ũrĩa andũ maraheana irio nyingĩ ta rĩu hĩndĩ ĩno ĩrarĩ ya Ramathani ũrĩa mũndũ araheana irio nyingĩ na ngari ciake noguo mwaganu o ũrĩa mũndũ araheana mũno nĩguo mwĩhia mũno nĩguo mwaganu mũno nĩguo mũragani mũno nĩguo mũici mũno ũguo na mũndũ na mathaburia manene marũrĩnja ngũkũ ciero ci mwena ũyũ thamaki ci ũkamenya ũcio nĩguo waganu wake ũigana. Thikĩrĩriai na mũnjigue o ũrĩa mehia make me maingĩ noguo mũheani mũno. Amen. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria igwera-inĩ ya 13 nake Jehova agĩkĩnjĩra atĩrĩ ũguo nĩguo ciana cia Isiraeli ikarĩaga irio ciacio ina thahu. Ugai amen. Irio ciacio ina thahu irĩ thĩinĩ wa ndũrĩrĩ kũndũ kũrĩa ngaciharaganithia Mũisiraeli agaconorithio tondũ athĩtwo arĩe kĩndũ gĩthahu nĩ tondũ wa kũremera Ngai. Na nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ ũhoro wa irio icio mũheagwo street-inĩ. Ngacibũ yakwa mwaiga kwenda Ngai ngacibũ ikiuma haha Wanjirũ wa Njahĩ ngũcibũ mwaiga kũ katinoka nayo nĩ mũĩ no tũmĩaka no tĩrathiĩ ũtikone ta ndĩracoka kamwana.
Haleluya. Yuma haha no rĩa wanaikara haha hakuhĩ na ũgithĩti wa Njiro nĩekuga kũrĩa ngacibũĩre. Nake Jehova agĩkĩnjĩra atĩrĩ, ũguo nĩguo ciana cia Isiraeli ikarĩaga irio ciacio ina thahu irĩ thĩinĩ wa ndũrĩrĩ kũndũ kũrĩa ngaciharaganithia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tiga kũreka tũrĩithio kĩndũ gĩ thahu nĩ tondũ wa kũharagania gĩko gĩaku. Ngai akamenya ũgũcokanĩrĩria gĩko kĩu gĩtuĩke ngũ, na kwanja ũkerwo kĩrĩa ũkũruga keki, kĩndũ ũtangĩtigithĩria kũrĩa tondũ nĩ ũkũrĩa na wĩco nĩ moko. Keki ĩyo ĩna cukari no gĩthiĩ gwĩcũna kĩara kĩa mũico gĩkĩ kĩnene tondũ andũ aingĩ marigagia na gĩkĩ wahutia ice cukari ũcio waririkana ũkũrugĩte nakĩ ũyũ kaboeta. Haleluya. Ũkaigua to gũthiĩ ũkaigua to gũthiĩ toro ũtarĩ na toro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Nĩtũranyitanĩra ariũ na ithe witũ, nĩtũratwarana kana nĩtũranirwo. Irio icio ũkerwo cirĩ thahu ũcirĩre thĩinĩ wa ndũrĩrĩ. Ũmũndũ ũrĩa ũgũtũmaga wĩyambararie, ũmũndũ ũrĩa ũgũtũmaga wĩtũgĩrie, ũmũndũ ũrĩa ũgũtũmaga wĩyone gĩthirĩ ũkarehwo thĩ nĩ mwene hinya kahora, tondũ Ngai ndarĩ kĩndũ atangĩhũthĩra gĩtuĩke ũrĩa arenda. Ũmũndũ ũrĩa ũgũtũmaga wĩihũrie ũgĩkinaga ũguo ta nũgũ ya njamba, ũgoka ũkanyihio ũkerwo ona nũgũ cia njamba rĩ nĩ irugaga keki na mai macio. Ugai ameni. Kwanja ya Gĩkũyũ metĩte wega mũno, metĩte mai tũtingĩcenjia. Ya Gĩthũngũ nĩ tondũ ti ithuothe tũgũgĩtaũkwo rĩ, we ũgakĩmenya hau no gakunya kĩrĩa. Aya ũikarĩte metha-inĩ ũguo na nene megũkĩte gũkuona keki ũtareke tuge nĩ ta ya birthday ĩkaigĩrwo metha-inĩ ũguo, keki ng'emu ta ĩrĩa ndareheirwo nĩ andũ a kanitha wa Njatha-inĩ, Ngai amarathime, ya hĩndĩ ya anniversary yakwa, na Ngai amatũrie. Atĩ keki ta ĩyo ĩrugĩtwo nĩ atumia acio thaka, ĩgathakario wega, ĩgĩtinĩria tongoria kanitha, ũgĩthiĩ gũikia kanua na ũkunde tũmaĩ twakara ũkaririkana ũkenyihĩria Ngai. Ona ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai. Ona maũndũ marĩa maitũ menja maroneka ta me maruru, mwĩnyihĩriei Ngai nĩ tondũ wamo. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũhotanĩra. Tiga gũthiĩ ũgĩteangaga padi ciaku na kuo kũrĩa wakinyĩrĩra. Iyo nĩ thakame yaku na nĩ gĩko gĩaku, nĩ gũkũrumithia na ĩkũrumithĩrie rũciaro. Tiga gũthiĩ ũgĩteangaga padi ciaku kũrĩa wakorerera. Menyerera, ndũkairithie mũraika wa Ngai ngoro. Bwana asifiwe sana. He mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio
okani tosire itwenyure ngoro tondu yakira aujira ni kweba nyamu ya nembero aingi marigo aingi moragia uhoro umaga naku nĩũndũ matirĩ mawenjera wega. Bwana asifiwe sana. Take tuingire line ya 14 tutigagĩtinda hau tondũ nĩ wa understand. Hĩndĩ ĩyo niĩ na niĩ ngĩkiuga atĩrĩ, he Mwathani Jehova, atĩrĩrĩ, ndirĩ ndegwatia thahu ũguo nĩ ũndũ kuma ndĩ o mũnyinyi o nginya rĩu ndirĩ ndarĩa nyama ya nyamũ ĩyũragĩte kana kĩrembwe kĩrembwe ona kana ngĩkinyia nyama irĩ mũgiro kanua gakwa. Ta thikĩrĩria ũigue, ndirĩ ndarĩa nyama ĩyũragĩte, ndirĩ ndarĩa kĩndũ gĩ thahu ona kana kĩrembwe kana ngĩkinyia nyama ĩrĩ mũgiro kanua gakwa. Hallelujah, ugai amen. No nyende kũmenya kuma kũrĩ andũ arĩa makoragwo gũkuhĩ na ithĩnjĩro. Nĩ kũrĩ gĩthĩnjĩro Njirũ, Ngakamuru, nĩ kũrĩ gĩthĩnjĩro Dagoretti market, nĩ kũrĩ gĩthĩnjĩro haha Limuru ũkiumĩra na highway ũguo, nĩ kũrĩ gwitũ Gĩthũngũri nĩ kũrĩ gĩthĩnjĩro. Tiga nĩ ngũria mũthuri gwĩtwo Simon Nduati anjĩre kana nĩ kũrĩ gĩthĩnjĩro Gĩthũngũri, tondũ ndatigĩrĩire ta kwarĩ na hau ũguo. No ngorwo ndirahĩtia, ngwĩciria nĩ kũrĩ Gĩthũngũri gwitũ gĩthĩnjĩro mwĩkuo, na gũkũ Kajiado Athiriba ndiũĩ kana nĩ kũrĩ ithĩnjĩro. Andũ a Ngai, ndĩrenda gũcokerera raini ya 14. Hĩndĩ ĩyo niĩ na niĩ ngĩkiuga atĩrĩ, he Mwathani Jehova, atĩrĩrĩ, ndirĩ ndegwatia thahu ũguo nĩ ũndũ kuma ndĩ o mũnyinyi o nginya rĩu ndirĩ ndarĩa nyama ya nyamũ ĩyũragĩte kana kĩrembwe ona kana ngĩkinyia nyama ĩrĩ mũgiro kanua gakwa. Ugai amen. No nyende andũ arĩa me hakuhĩ na kũu makĩnjĩre kana hihi nĩ kũrĩ ithĩnjĩro. Ithĩnjĩro icio rĩ, nĩ kũng'ea ing'eaga ng'ombe nyime karũndũ ekang'eyo ĩ, kana ng'ombe ĩyo yambaga kũringwo cuma ya thikĩrĩrio. Ndiũĩ ũrĩa mathĩnjaga, ndiũĩ kana nĩ kũng'ea mang'eaga ng'ombe ĩgaita thakame, kana nĩgetha ĩng'eyo rĩ yambaga kũgũthwo, kana ndiũĩ nĩ atĩa gũgĩthiĩ athiĩ ndaingĩra gĩthĩnjĩro kĩu. No mũnjokeirie andũ a Ngai, mũndeithie arĩa manaingĩra gĩthĩnjĩro. Nyama irĩ thahu nĩ tũrĩte, Ngai tũrekere. Kĩrembwe gĩa kwĩyũraga kana gĩa kũragwo gĩtaitĩte thakame nĩ tũrĩte. Nĩkĩo twĩna mahoya ma ũkũũri mũthenya wa mweri 2/5. Ona ngũkũ rĩ, na no kanyamũ kanini rĩ, gũkĩrĩ andũ macithiũraga ngingo makamĩikia hau handũ ha kũrenga mũtwe. Na Biblia yarĩtie ũhoro wa kũrĩa kĩndũ gĩitĩte thakame. No ĩyo wagonya ngingo wacoka warenga wambire kũmĩita, wambire kũmĩtua kĩrembwe. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Bwana Yesu asifiwe sana. Andũ a Ngai, ndiramenya kana nĩ tũranyita ũrĩa ndĩroiga kana hihi nĩ tũrĩirwo. Bwana asifiwe sana.
no mumenye ni ndoiga ndurutaga wĩra kũu ũguo nĩ mũnjĩre tondũ na Waithĩra oiga kũrĩ mathecaga ĩkamba kũrũgia thakame magacoka makamĩthĩnja. Jennifer Njoki nake oiga they always hit it. Alafu rĩu wena ũrute wĩra uge ndũrĩ warĩa kĩrembwe kana nyamũ ya kwĩita na kwaja tani rĩu na tani rĩu hau ona Delisa aguo nyendete tũnyama. Ona rĩu rero nĩ kũrĩ gĩthĩnjĩro na nĩ ndĩcera kuo ndĩmorie atĩrĩrĩ andũ a Ngai no mwĩtĩkĩre njere gũkũ. No nyendie mũndũ ũmwe ũngĩkorwo ũĩ gĩthĩnjĩro kĩa Ruiru rĩmwe ndĩrĩcera na nĩ makoragwo na nyama cia thĩnji kũu. Nigetha ingĩgĩthĩnja ng'ima rĩ ngĩheo nyama cia thĩnji. Tũthahĩire nginya irio-inĩ iria tũrarĩa. Nĩkĩo na Ngai ũyũ nĩ tondũ wa gũthaha kũrĩa tũthahĩte araremwo nĩ kũrathima irio iria tũrarĩa tondũ tũrarĩa kĩndũ gĩthahu na tũtiraririkana gũgĩtherithia kana gũkĩamũra na thakame ya gatũrũme. Bwana Yesu asifiwe sana. We angĩkorwo nĩ ũthĩnjaga ngũkũ ũkarĩa ngũkũ tiga kũmĩita mĩnye ĩite thakame. Ona mĩrĩnjĩro gĩga kwao Kĩcĩria nĩ kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndirĩ kũndũ njũĩ kũingĩ gwa ithĩnjĩro nyingĩ no niĩ ndĩrĩ ũrutani-inĩ ndirĩ wĩra wa mũndũ ndĩrahũra ndirĩ wĩra wa mũndũ ndĩrorota ndĩrahunjia ũhoro wa ũtheru wa Ngai nginya mĩrĩre-inĩ itũ na mĩnyuĩre-inĩ itũ. Andũ a Ngai Mwathani arogocwo. Ũhoro ũcio nĩ tũkũũrora wega. Nĩkĩo thiaga ona ũkarora nyama ingĩ tau he nyama ĩmwe njĩrĩgĩte kũreherwo ya ngũkũ ngĩona irĩte kaira nginya thĩinĩ ngĩra ũrĩa na nĩ gatene ngĩra ũrĩa wamĩthondekaga ĩno nyama ĩitirwo yaigwo hau ĩitĩirwo yaikara mathaa maingĩ ngwĩciria thakame ya gĩcakirĩti mwĩrĩ wothe kĩmwĩrĩ no ndingĩrĩa ngĩhũrĩra mũndũ ũrĩa nderĩte athĩnje ngũkũ ĩyo thimũ ngĩmũria nĩkĩ gĩtũmire ũite ngũkũ ĩcoke ikare ĩngĩgathĩnjwo githĩ ndĩkĩendaga gũitwo yaitwo ĩgathĩnjwo immediately. Akĩnjĩra ndamĩita rĩ na hau nĩho ndendaga kũigua ndamĩita nĩ njikarire ta mathaa merĩ tondũ anga nyambire kũgĩra kĩ maĩ magĩkahiũha ngĩmwĩra Bwana asifiwe sana. Ngai nĩatũteithie tondũ nĩ tũrĩte indo irĩ thahu nĩ tũrĩte indo irĩ mũgiro nĩ tũrĩte indo irugĩtwo na mĩaki ya gĩko no Ngai witũ atũteithirie na atũiguĩrĩre tha. Na Ngai witũ atũhonokie. Na Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Niĩ nginya rwagĩ nĩ ndĩruohagĩra ngarwĩra marwagĩ manini warĩ ũguo nĩ ndakuohera we ndirĩ ndathĩnja na ndingĩthĩnja no nĩ ingĩrĩte nyama kĩa maiko thĩnje ngarugĩra andũ mĩtwe gathanjĩ na thubu no nĩ kwandĩkwo ndandĩkĩtwo na ndarĩhagwo mbeca nyingĩ ndarĩhagwo ciringi 30 mũthenya hĩndĩ ĩyo nĩ mũthuri wĩtagwo Paul Kahĩhu wa itũra rĩtagwo Mũngũ. Andũ a Mũngũ arĩa mũranjigua Mwathani arogocwo gĩtonga kĩa mbere gĩakwa gĩ kũu kwanyu itũra rĩa Mũngũ andĩhaga na akandĩha biũ ciringi 30
na nyambĩrĩirie na 20 akĩona ndĩ mwĩhokeku mbeca ciake itirora. Niĩ rĩu wĩra wakwa warĩ kũgĩra iria thĩnje, mĩtwe, mĩtura, kũhĩhia tũnyama, ndacigĩraga huruma. Bwana asifiwe sana. No kũu nĩ ndonaga mbũri igĩthĩnjwo na igĩitwo thakame. Ona tiga athĩnji tondũ makĩrĩ andũ a mwena ũrĩa wa kũrĩa kwa Wakumarũ yambaga kũrorio ngakũ ithĩnji akeroretwo kũ. Andũ me magongona maingĩ ĩgeterwo Wakumarũ wao tugacoka tũgakĩenderio. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga, na Ngai akorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Ithuĩ tũrĩ ũrutani-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, na gũkũ nĩ tũthomaga kiugo kĩa Ngai, na tũgĩtũingĩra raini ya 15 nake na ngũthoma hothe rĩu harĩke nginya 17. Nake hĩndĩ ĩyo akĩnjĩra atĩrĩ, ũguo noguo, na tondũ ũcio nĩ ndagwĩtĩkĩria rũrua rwa ng'ombe ithenya rĩa mai ma andũ nĩguo ũkĩruge irio ciaku naruo. Haha ngũcia nĩho biogas yakiumire. Bwana asifiwe sana. Rũrua rwa ng'ombe nĩ rwegega andũ a Ngai. Na haha ũmenye kwanja kĩrĩkanĩro kĩragweta biũ, na tũtingĩhota kũhithĩrĩra, tondũ twakĩhithĩrĩra tũragĩka atĩa. Nake hĩndĩ ĩyo akĩnjĩra atĩrĩ, ũguo noguo, na tondũ ũcio nĩ ndagwĩtĩkĩria rũrua rwa ng'ombe ithenya rĩa mai ma andũ. Haha kwanja no tuge na capital letter, ithenya rĩa mai ma andũ nĩguo ũkĩruge irio ciaku naruo. Ona ningĩ akĩnjĩra ũũ atĩrĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, nĩnganina mwĩhoko wothe wa irio kũu Jerusalemu, nao marĩage irio cia gũthimanĩrwo matangĩkĩte, onamo maĩ makamanyuaga ma gũthimanĩrwo oro ũguo magwatĩtwo nĩ icanjama, nĩgetha maikarage magithĩtio irio cia kũmaigana ona maĩ, onao mũndũ o mũndũ abare ũrĩa ũngĩ amakĩte, na mahwererekere mathire marĩ ona waganu wao. Haha nĩ tũgũcira. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, nĩ kũgũtathimagĩrwo andũ maĩ ũmũthĩ nĩ tondũ wa ũremi witũ. Nĩ kũgũtathimagĩrwo andũ rĩera ngasi no ũndũ wa ũremi witũ. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa thĩ gũtakĩrĩ kĩndũ kĩ goro ta irio. Tarekei ndĩmwĩre, mwĩhoko wa irio nĩ mũnine. Tũndaiguire radio ĩmwe yatangatha ũhoro wa gathirikari na mbembe icio nĩ cia GMO, o biacara tu ĩ bũrũri-inĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai tũiguĩrĩre tha. Atĩrĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, nĩnganina mwĩhoko wothe wa irio kũu Jerusalemu, nao marĩage irio cia gũthimanĩrwo matangĩkĩte,
irio iria mũrĩaga mũtangĩkĩte. Taingĩra thĩinĩ wa Macakaya 5. Macakaya yandĩkĩtwo nũ? Na ndamwĩrĩte nĩtũgũthoma ũhoro wa Macakaya. Taingĩra thĩinĩ wa Macakaya 5. Nĩngugĩte tũtigũthoma reference, no tarekei tũthome haha nini. Tũthome Macakaya 5 tondũ nĩtwakĩrĩkia harĩa Ezekiel 4 nayo nĩyathira narua, no ndĩrĩkĩte nĩtũkũmĩcoka hanini tũkĩingĩra thĩinĩ wa kĩrĩa Ezekiel 5. Reke ngũthomere Macakaya 5 kwambĩrĩria 1 ũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga na ũthikĩrĩrie tondũ ndigũtaũra mũno. Jehova ririkana maũndũ maya magĩtũkorete. Tarora ũkĩone ũmeneku witũ. Ugai ameni. Ũmeneku witũ nĩ mwaũrora. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini ya kerĩ na ũthikĩrĩrie wega na wĩtaũrĩre. Igai ritũ rĩrĩa twagaĩirwo nĩ igarũre rĩkarorio na kũrĩ andũ ageni, mĩciĩ itũ ĩgagĩtuĩka ya andũ a rũrĩrĩ. Ugai ameni. Raini ya 3. Tũtuĩkĩte ciana cia ngoriai ciũrĩtwo nĩ maithe manyina maitũ, nao makahana ta a ndigwa. Tathikĩrĩria haha ũigue raini ya 4 no nyite mũno. Thikũ ici nĩ ũranyua maĩ atarĩ mũthimĩre. Maĩ maitũ tũkĩnyua no mbia. Maĩ maitũ ngũ iria citũ nĩ kwenderio twendagĩrio tondũ tu wa kũremera Ngai. Ngũ na ngũ nyite wega nĩ ngũ. Ndũgecirie atĩ ngũ nĩ kĩndũ kĩngĩ. Ngũ nĩ ngũ. Ngũ iria citũ nĩ kwenderio twendagĩrio. Ta rĩu ngasi ĩrĩa twendagĩrio nĩ kũrĩ imaga haha kĩrĩa na ĩgakorwo no itũ na no tũrenderio. Tathikĩrĩria ũigue raini ya 5. Arĩa matũthingataga marĩ o makano-inĩ maitũ, tũnogete na tũkaga hĩndĩ tũngĩhurũka. Amen. Raini ya 6. Nĩtũng'athanĩte na andũ a Misiri ona Asuri onao nĩguo tũhote kũiganwo nĩ irio. Asuri mwena ũrĩkũ? Andũ a Misiri me mwena ũrĩkũ? Nĩkuo tũthiĩte kũhoya irio. Na kũhoya irio rĩ nĩ kuuga wĩra ũcio tũrutaga kuo. Nginya ona kĩgongona gĩkĩ rĩ nĩ gĩakĩtwo na mbeca cia Misiri, nĩ gĩakĩtwo na mbeca cia Asuri. Tondũ rĩrĩ kũrĩa mũgĩthiĩte kũruta mawĩra rĩ nĩkuo mwĩhokekaga mũkaruta icunjĩ cia 10 na mũkehokeka mũno. Mbeca icio nacio tũgacitheria na tũgaciamũra na tũkaria na ngari ya kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko maku. No ũraruta wĩra kwa Mũmisiri, ũraruta wĩra kwa mũndũ ũtetĩkĩtie. Mwathani arogocwo. Arĩa matũthingataga marĩ o makano-inĩ maitũ, tũnogete na tũkaga hĩndĩ tũngĩhurũka. Nĩ maita maigana wanaremwo nĩ gũkoma wanaga toro nĩ tondũ wa mĩnoga, ona wanaremwo nĩ kũrĩa nĩ tondũ wa mĩnoga. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha atĩ nĩtũng'athanĩte na andũ a Misiri ona Asuri onao nĩguo tũhote kũiganwo nĩ irio. Ta rĩu andũ arĩa othe me diaspora, andũ arĩa othe me Gulf, korwo mwĩ gũkũ tũtingĩrahũna, no nginya mumagane nĩgetha tũhote kũiganwo nĩ irio. Kũreciria nĩ ithako. Tũita njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ta Wanjirũ wa Njahĩ haha, Waithĩra wa Wanjore haha, Lucemiki haha, Meritere, andũ arĩa othe makĩrĩ na kũu, ũtare atumia ta 10 me haha Kenya haha me mbure na mũrĩre wao na mũrĩre wao.
nginya mũtũmwo na kũu Misiri tondũ wa ng'aragu ĩrĩa ĩrĩ bũrũri-inĩ. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra. No nginya mũtũmwo na kũu, na mũtũmĩtwo na kũu nĩ Ngai. Kataro ĩyo mũrĩ mwĩ kũu nĩ tondũ wa Ngai. Iraki ĩyo mũrĩ, Dubai ĩyo mũrĩ mwĩ kũu nĩ tondũ wa Ngai. Nĩ Ngai ũtũmĩte na nĩ maandĩko moigĩte mwĩtahe ta mũtahĩtwo. Kiugo kĩritũ mũno. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Atĩ maĩ maitũ tũkĩnyua no mbia. Ngũ iria citũ nĩ kwenderio twendagĩrio. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Na arĩa matũthingataga marĩ o makano-inĩ maitũ, arĩa matũheaga wĩra matũthingatĩte marĩ o makano-inĩ maitũ, araigua ũkĩaria gĩkwanyu kwanja ũhũre thimũ wĩtane Gĩthirĩ, ũhoro waku aigue rĩtwa Gĩthirĩ kĩhana kĩũndũ gĩa rĩrĩ gĩa kũguoyohia thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, no ti kĩmagori macabibu. Gĩkĩ kĩguoyohagia ndaimono. Ũguo kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano kĩigua Gĩthirĩ no nginya kĩmake. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ tũng'athanĩte na andũ a Misiri ona Ashuri onao nĩguo tũhote kũiganwo nĩ irio. Nĩ nginya mũngiumagara na kũu nĩgetha tũhote kũgĩa na tũploti, tũhote kũgĩa na tũmĩgũnda, tũhote kũgĩa na nyũmba. Na no nginya tũkorwo tũng'athanĩte na andũ a Misiri. Ndiũĩ kana nĩ tũranyita kana nĩ tũrorĩrwo. Na ndiũĩ kana nĩ ũraigua ta kũrĩ na ũndũ tũroiga. Nĩ Ngai ũmũtũmĩte na kũu Gulf, nĩ Ngai ũmũtũmĩte diaspora. No menyai nĩ gũikia mĩoyo yanyu ũgwati-inĩ nĩgetha tuone gĩa kũrĩa, nĩ tondũ wa kũremera Jehova Ngai. Reke tũthome Karaini ka 7. Maithe maitũ nĩ mahĩtirie na rĩu matirĩ ho. Maithe maitũ nĩ mahĩtirie na rĩu matirĩ ho. Ngathoma. Na ithuĩ tũkuĩte mũrigo wa mawaganu mao. Tathikĩrĩria haha ũigue laini ya 8. Twathagwo nĩ ndungata na gũtirĩ wa gũtũteithũra tume moko-inĩ macio. Twathagwo nĩ ndungata na gũtirĩ wa gũtũteithũra tume moko-inĩ macio. Laini ĩrĩa ĩnjĩkĩraga kĩeha nĩ ya 9 na 10 na nĩho tũgũkinyia. Atĩ tuonaga irio nĩ gũtonyia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩ ũndũ wa njomo ĩrĩa ĩrĩ werũ-inĩ, nĩ ũndũ wa ng'aragu ĩrĩa ĩrĩ werũ-inĩ, nĩ ũndũ wa ng'aragu ĩrĩa ĩrĩ bũrũri-inĩ, nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa marĩ bũrũri-inĩ, tũgatonyia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩgetha tuone gĩa kũrĩa. Mũtonyetie mĩoyo yanyu ũgwati-inĩ mabũrũri-inĩ ma nanja nĩgetha tuone ona ithuĩ gĩa kũrĩa. Ti atĩ nĩ inyuĩ mũtũhang'ĩire mũno gũtonyia mĩoyo yanyu ũgwati-inĩ, mũmĩtonyetie ũgwati-inĩ nĩgetha ndĩhumbe gaticati gaka ndingĩgwĩtĩra, nĩgetha ngĩe na karamu gaka. Na nĩkĩo ingĩigua ruo kũngĩkinyĩra gũtuĩke atĩ nĩ ngũgĩa na mĩaki ya kũngĩ, ndingĩtĩkĩra gũtukania Ngai. Ndaririkana nĩ muoyo waku ũtonyetie ũgwati-inĩ. Na nĩkĩo onaga andũ makĩrumwo, arĩa mũtũmagĩra mbeca mamũgũrĩre mĩgũnda makarĩa, matũmĩra mbeca mamwakĩre manyũmba, ona marĩ aciari magathiĩ kũnyua na kwĩhumba nguo na gwĩka pedikiwa na manikiwa. Mũciari nĩ akũrire na mĩaka 90, no atũmĩrwo mbeca nĩ mwarĩ nĩ arenda kwĩhaka Wanjirũ gũkũ na Wanja gũkũ. Na nĩ muoyo waku ũtonyirio ũgwati-inĩ nĩgetha wone gĩa kũrĩa. Nĩ muoyo waku ũtonyirio ũgwati-inĩ nĩgetha wone gĩa kũnyua. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atĩ tuonaga irio nĩ gũtonyia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩ ũndũ wa njomo ĩrĩa ĩrĩ werũ-inĩ. Tarĩu aingĩ anyu mararaga marũgamĩte na aingĩ anyu mekũrara makĩnegenerwo. Aingĩ anyu matingĩreka kuona mathikĩrĩrie kĩhunjio wega
tondu ni muoyo waku wikirio gwati-ini na kuri uri ti kigongona kia Ngai waku uthire kigongona-ini kia ngai cia Misiri. Tathikiriria uigwera-ini ya 10 uigue tha. Njũa cia mĩĩrĩ itũ ina mwaki o ta icua. Njũa rũa rwaku hĩndĩ ĩyo wĩ wĩra-inĩ ũngĩhutio rũhana gwakana, na ũgacoka ũgakorwo nĩ ũra-intimidate we. Ndakuona ũkĩhoya nĩ ũkũbutwo wĩra, nĩ ũkũhũrwo transfer ũtwarwo kĩbĩra ya kĩanda kana gĩthũngũri ya mũhuro kana mebure ya rũgongo, ũkamaka ukaiga mahoya thĩ tondu ni muoyo waku waikirio gwati-ini, na ni mageragia muno gugutigithukania na Ngai waku na kwĩrĩrwo ciĩrĩro cia igũrũ mũno wetikira kigongona kia Ngai yao. Wetikira mwaki wako ũngĩ nawe ũkahikio, haleluya, ugaciara gĩthirĩ mũcericeri kũu. Nĩ gĩthirĩ no nĩ mwerũ nena gacuĩrĩ kebĩrĩte, ameni, ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Tondu rũa rwa mwĩrĩ waku rũhana ta icua nĩ gwakana tondu raraga wĩ mũnogu na ũrigicĩirio nĩ Amisiri aingĩ, na andũ aingĩ ũgakora nĩ ma compromise, ũgakoraga wĩ wiki ũraria ũhoro wa Jesu Kristo, ũgakorwo ũgĩthoma Bible ũgatua nĩ James Hadley Chase kana nĩ literature gũthomaga. Ati tuonaga irio nĩ gũtonyia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩ ũndũ wa njomo ĩrĩa ĩrĩ werũ-inĩ. Njũa cia mĩĩrĩ itũ ina mwaki o ta icua nĩ ũndũ wa ũrugarĩ mũnene ũrĩa mũnene wa mũndũ mũrĩe nĩ ng'aragu. Woi, wa mũndũ mũrĩe nĩ ng'aragu. Reke tũthiĩ mũgendi wa 11 ũigue andũ ana mathire kuo kwĩyendia. Atumia nĩ kũgwatwo magwatagwo na hinya gũkũ Zayuni, nginya airĩtu rĩ makagwatagĩrwo matũũra-inĩ ma Juda. Ũgakoraga kũndũ kũu kwĩ nyũmba iria ciamũrĩtwo cia matũũra, gũkamenyekaga watũmwo itũũra rĩna watũmwo ũmaraya-inĩ, watũmwo itũũra rĩna watũmwo ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme, watũmwo itũũra rĩna ũkamenya watũmwo ihiko-inĩ cia lesbianism, watũmwo itũũra rĩna ũkamenya rĩrĩ nĩ itũũra ndatũmwo rĩa athuri matukanĩte na atumia na anake na airĩtu. Ũmaraya kũu nĩ to. Bwana asifiwe sana. Atumia nĩ kũgwatwo magwatagwo na hinya gũkũ Zayuni, nginya airĩtu rĩ makagwatagĩrwo matũũra-inĩ ma Juda. Waganu ũkaingĩha. Ngai witũ nĩ atũteithie ari na ithe witũ, na ndiũĩ kana nĩ mũrataũkwo nĩ maũndũ maya. Tareke tũthiĩ mũgendi wa 12. Anene akuo kũrĩ macuririo na moko mao, ningĩ athuri mothiũ mao makagithio gĩtĩo. Ũkoraga mũthuri wa mĩaka 60 atukanio na mwanake wa mĩaka 20, na ũrĩa areka mwanake wa mĩaka 20, mũthuri wa mĩaka 60 agaconoka. Atĩ anake magĩtuĩka agũkuithagio mahiga ma gĩthĩi, nacio ciana itũgũgage nĩ gũkuithio ngũ. Athuri rĩ nĩ matigĩte gũikaraga boi-inĩ. Mwaki ũyũ wa boi Gĩkũyũ-inĩ warĩ kuo. Nyũmba ya Gĩkũyũ ũrĩa yakoragwo ĩgaĩtwo nĩ wathiaga ũgakora he handũ hetagwo Kĩbaca. This place here is called Kĩbaca. Kĩbaca is the place harĩa haigagwo inya na harĩa haigagwo ciihũri ciatũka cietereire gũtumwo, na nĩ harĩa hakagio mwaki wa boi harĩa athuri maikaragĩra na anake ao makĩmatara. Tigana rĩu irĩra ici igarũrĩtwo ikaingĩrio ũndũire-inĩ mũno na igakuithio ũhoi wa mĩhianano mũno, nĩ ikoragwo arĩ irĩra ciĩna ũguni, tondũ ona kũherethu nĩ igĩte mũrũ wakwa. Bwana asifiwe sana.
igua uge, igua mataro makwa. Tathikiriria uigue thĩinĩ wa raini ya 15. Ngoro citũ rĩu nĩ ithirĩte gĩkeno, ndũrũhĩ citũ ikagarũrũka igatuĩka mũcakayo. Thũmbĩ ya ũnene nĩ ngũu ĩgatuma mũtwe, ka ithuĩ twĩna haro-ĩ, amu kũhĩtia nĩ ithuĩ twanahĩtia, nĩ mahĩtia maitũ. Ke tũrĩkie yothe, tondũ ũcio ngoro citũ nĩ ciũrĩtwo nĩ hinya, tondũ wa maũndũ macio-rĩ, maitho maitũ magakĩira. Tondũ atĩrĩ, kĩrĩma gĩa Sayuni-rĩ, kĩo nĩ gĩkirĩte ihoru, ngũcũ rĩu nĩcio icũgacũgaga kuo. 19. We Jehova-rĩ, ũikaraga oho mĩndĩ na mĩndĩ, gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene gĩkinyagĩrĩra njiarwa na njiarwa. Ugai ameni. Nĩ ũndũ kĩ ũkĩriganĩrwo, nĩ ũndũ kĩ ũkũriganĩrwo nĩ ithuĩ gwata tene, ũgagĩtiganĩria hingo ndaya ũũ. 21. Jehova, tũgarũre ũtwerekerie na kũrĩ we. Ugai ameni. Nĩ tũgũkũgarũrũkĩra, erũhia matukũ maitũ macoke o ta ũrĩa matariĩ tene. Ũguo nĩguo Ngai twagũthaitha. Tiga ũgĩkorirwo ũtũregete o gũtũrega, ũgagĩtũrakarĩra mũno makĩria. Kei tũthaithe Ngai atige gũtũrakarĩra. Kei tũthaithe Ngai erũhie matukũ maitũ macoke o ta ũrĩa matariĩ tene. Ngai werũhie ũhonokio witũ ũcoke o ta ũrĩa watariĩ tene. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ, na ndũkae gũtũtiganĩria hĩndĩ ndaya ũũ Mwathani. Ndũkareke tũingĩre ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ, ndũkareke ũmũndũ witũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wage gũtĩithia kana wage gũkũgocithia. Ngai ũyũ aromũrathima, Ngai aromũririkana, Ngai aromwĩka maũndũ mega, na Ngai aromũtoranĩria. Shalom, shalom, shalom. Ngai nĩ amũhete thayũ, Ngai nĩ amũhete gĩkeno, Ngai aromuonekanĩra. Ũngĩkorwo no ũhande mbegũ kana ũrute sadaka nĩ tondũ wa kiugo kĩu ruta, na ndũkaigue wĩna thĩna. Ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kũruta, Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kiugo gĩkĩ, ndakĩhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Arĩa maigua nĩ maigua, na arĩa mathahĩte ũmathahũre, tondũ nĩ twĩthahagia na njĩra ya gũte gĩko gitũ barabara-inĩ. Ngai tũthahũre. Nĩ twahera wĩhia ũyũ, nĩ twahera waganu ũyũ. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ hĩndĩ ndaya Mwathani. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, tondũ tũngiuga tũtihĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. Ngai tũrekere. Andũ arĩa mekũigua mũgambo ũyũ Ngai marĩ TV-inĩ na marĩ YouTube-inĩ, mende kũruta igongona rĩa kũhera mehia, rĩamũkĩre tondũ wĩ Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Tũrekere maũndũ maya mothe. Ndũkareke tũthahe kana ciana citũ ithahe nĩ tondũ wa gũte gĩko gitũ kĩa mwĩrĩ gĩgakũiria ngoro. Jesu nĩ wagarũrire mũtũrĩre wa mũrũ wa mũndũ, ũkĩmũgarũrĩra ruo rwa kũhũthĩra kĩoro kĩa mũndũ, ũkĩmwĩra hũthĩre rũrua rwa ng'ombe. Ũguo na ithuĩ nĩ ũgũtũhũthahũthĩria kĩoho gĩkĩ, nĩ ũgũtũhũthahũthĩria iherithia rĩrĩ, nĩ ũgũtũhũthahũthĩria Ngai. Hũthahũthĩria iherithia rĩrĩ, hũthahũthĩria ruo rũrũ tondũ wĩ Ngai, hũthahũthĩria thĩna ũyũ tondũ wĩ Ngai. Ũhũthahũthie tu. Wahũthahũthĩirie mũrũ wa mũndũ nĩ tondũ wa kũmwenda. Agĩkwĩra we ndarĩ arĩa kĩndũ kĩ mũgiro, ona ndarĩ arĩa kĩndũ kĩũragĩte kana kĩrembwe. Ũkiuga nĩ waigua, no ũkĩmwĩra nĩ wagarũra, atĩ ndegũcoka kũruga na kĩoro kĩa mũndũ, no nĩ arĩrugaga na rũrua rwa ng'ombe.
itua rĩkĩhũthahũtha tũhũthahũthĩrie itua rĩrĩ Ngai, tũhũthahũthĩrie marakara maya mũrĩithi. Nĩ ithuĩ tũtonyetie mĩaki ya kũngĩ kĩgongona-inĩ, tũhũthahũthĩrie ũndũ ũyũ. Nĩwe ngũgoca na nĩwe ngwambararia mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Twĩ harĩwe Mwathani, lathima moko marĩa mothe megũtambũrũka, lathima arĩa othe mekũruta indo ciao, na nĩwe Ngai na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Tuonane rũcinĩ gũgĩkĩa mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Bye bye, good night. Korintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.